Akiaria aithukuru wa muthingi wa ngeniari gicigo mbunge kĩa Runyenje, abithaa munene wa Mbundi kigina gĩa ukuri wa icigo mbunge CDF abdiaziz yarrow nibikitie voya kwĩ mbunge ya bururi kwarĩra mĩtaratara ya kwongerera mũgao wa kigina gĩkĩ kuma gwĩ gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa bajeti niguo gicigo mbunge gikinyagirwo ni mirioni magana 3 wa mwaka. Yarrow ugite mbeca icio ni kuvotithia kuvingia mabataro ma icigo mbunge megiĩ gũkĩrĩria ngathĩ ya mathomo na gĩkĩro kĩnene na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere makĩria thĩinĩ wa icigo mbunge iria ikoragwo na andũ aingĩ. Honorable members, this fund is doing a great work, but the challenge is the fund is not enough for the population. Like Runyenjes, we have almost 90 primary schools. Correct. And almost 60 secondary schools. Correct. With that and the funds we have for this constituency like 150 million maximum. If 60 million goes to bursary, the remaining cannot cater for the interest of the project or the development project. Gũkũ kĩgĩna gĩa CDF gĩgĩtanya kwa kuongererwo na bilioni 10 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Mwikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩu thĩinĩ wa mbunge Musa Simra nĩ ũgwatĩte mbaru gĩkinyaru akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũthii wa na mbere matũra-rĩ kĩragwatanithua nakĩo. Katika county government waweze kutumia pesa zao vile ambazo tunatumia sisi. Tunapata tukiwa bunge bilioni 44 na yao katika, na hiyo ni ya Kenya mzima, yao ni bilioni karibu 400, lakini tunatafutaga projects atuoni. So tunataka kusema ile ambayo inaguza raia sana sana ni pesa za CDF, kwa maana inajenga shule ili watoto hao wakuwe viongozi ya kesho. Ni lazima wapate elimu bora. Gicokagiria ngatho ruti wĩra kĩgĩna gĩkĩ gĩcigo mbunge kĩa Runyenje makĩria nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria tabarĩra cia ũvandi wa mĩtĩ na mathukuru nĩ ũndũ wa kũvũrana na marũrũ ma gũcenjia kwa rĩera. Yusuf Mbono ũrĩa wanakĩnĩ wa Mbundi ya CDF augĩte nĩ magũkorwo magĩkĩrĩra ũritũ ũvandi wa mĩtĩ na icigo mbunge nĩguo kũgwata mbaru ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wĩna mĩtĩ ya kũigana nĩ ũndũ wa rĩera. Angalia mambo ya mazingira, na mnajua hata rais wetu ameimarisha sana, ameimiza sana tuweze kuchangia upanzi wa miti. Huo ni mradi umekuwa unatupatia changamoto kubwa katika maeneo mengine, kwa sababu ukipanda miti bila mpangilio miti inakauka. Lakini hapa Runyenjes waliamua kuweka sukari kwa hiyo miti. Ndio ile miti isikauke. Ndio maana wanapanda miti ya matunda. Umesikia katika shule hii zaidi ya mijengo wamepewa miti ya avocado. Kwa hivyo hiyo ni innovation ambayo tunataka kuipongeza. Kuringana na mendekithia marĩa marenganĩrĩtwo ma kuongerera kĩgĩna gĩa CDF gĩcigo mbunge kĩratanya gũteithĩka na makĩria ma milioni 20 kuthi milioni 30 wa mwaka. Vanduri Vakameme TV nĩ gĩcigo mbunge kĩa Runyenje kaunti ya Embu. Ni Abithaa Dennis Fundi.